Tufanye hivi na itapita. Thutha wake kũhotwo nĩ Wycliffe Wangamati thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa kaunti ya Bungoma, rĩu Kenneth Lusaka nĩ athurĩtwo gũkorwo arĩ spika wa kerĩ wa mbunge ya Senate kuma rĩrĩa yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2013. Arĩ na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa masters mathomo-inĩ ma ũrũgamĩrĩri na degree ya mathomo megiĩ ũteti kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi. Lusaka ũrĩa wathamĩire kĩama-inĩ kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2016 akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrĩra kĩama kĩa Jubilee rebe ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri, kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩiyũkirie iturwa 12 cia ũmbunge mwena ũcio. No kamũira Lusaka atonyete thĩinĩ wa ũteti, arĩ mũruti wa wĩra wa mũingĩ ministry-inĩ ya mahiũ na ũigi wa njũkĩ arĩ ta mwandĩki mũkaru nginyagia mwaka-inĩ wa 2012 rungu rwa thirikari ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Mwai Kibaki. Arĩ rungu rwa thirikari ĩno nĩ arutire wĩra arĩ ta mwandĩki wa maũndũ ma ũrũgamĩrĩri ministry-inĩ ya ũgitĩri mwaka-inĩ wa 2008. No kamũira amũrĩtwo kũrutĩra ministry ici wĩra, Lusaka arutaga wĩra ta DD kũrĩa arũgamĩrĩire mĩena ya West Pokot na Murang'a ya rũgongo. Njata yake nĩ ĩthiĩte na mbere gũcangarara tondũ ona thengia wake gũkorwo atathurĩtwo ta gavana wa Bungoma na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ maseneta a kĩama kĩu nginyagia iyũkia gĩturwa kĩa spika wa mbunge ya Senate kĩrĩa kĩrĩ igũrũ wa kĩrĩa ararĩ nakĩo arĩ ta gavana, nĩ amu mbunge ya Senate nĩyo ĩthũrimaga mĩrutĩre ya wĩra na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Rũgano rwake rũhana o ta ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki Bibilia-inĩ na norĩo rĩacokire gũtuĩka ihiga rĩa koine. Nĩ ũndũ thutha wake gũtĩrĩkwo Bungoma, rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire wabici ĩrĩa nene ya Senate ĩrĩa nĩyo ĩthũrimaga ũruti wa wĩra na ũhũthĩri wa mbeca cia kaunti ciothe 47. Lusaka Kenneth. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Lusaka Kenneth.